tukomukire na tukunyite ugenine ruci-ini rugirogiriru muno makiria uko Wandu TV shoge mwera ne thauti na tukomukire na tukunyite ugeni uko ni Wandu TV ni thiini wa tafarira ya Gikuyu ruci-ini goka no akiraria mwaki na wakira ukoro wega ni thiini wa tafarira ya Gikuyu ruci-ini yokinyagira kuma thaa 1 nginyagia thaa 3 jumwa-ino ya muthenya wa gatano ga kiumia imeikarira handu ha Moses Kanyira uria ugikagiria nigetha kinya acokererie guku mathaa ma hwaini ma mohoro karire ha nigetha tuko tukihutia mari thiini wa ngathiti tafarira na koraga wega yaniti na makereka meri kereka ria mbere ni ria kuhinyia mari me ngathiti ni citu na mari ya ngathiti ciandikite ruci-ini rwa umuthi na ngathiti ya The Daily Nation odumwe na ngathiti ya The Standard to cihinyie citu menyo ria ciandikite ciongonere cio no ironekana ta ihana ina ikimurika maundu megie kiagago kiria thutha President Donald Trump na arumĩrĩri ake kuonekana ta marangathiria itua ria muingi aria ni aingĩ bũrũri-inĩ wa Amerika wa gũkĩrĩra Joe Biden ũndũ ũmwe na Kamala Harris ta president ũndũ ũmwe na mũnini wake no ũndũ ũyũ nĩ ũrakorirwo ũkĩninwo mũthenya wa ira thutha bunge ya Congress ukorwo igikindira ũhotani wa Joe Biden na rĩu gũkorwo arĩ mũtaratara-inĩ wa gũkorwo akĩhĩtithia tarĩki 28 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa amuga ne mamwe mari thiini wa ngathiti tafarira no tuko tukihinyia twi nawe makiria muno kule Wandu television Facebook itu no twari ku television tukihinyia maya na magi maingi ruci-ini rwa umuthi no tumenyithie kana hihi ni warahukire wiria atia na kwanyure kuhana atia hihi yokorwo hari na mohoro matagikinyira methe cia mohoro kana nyumba cia mohoro no ugerere gacira kau no tumenyithie kwanyukura iria atia na kuokira atia Nikime koretwo na maundu maingi mamwe mamo ari ni maria megie gucoka cukuru na ngathiti ni ciandikite maundu megie kiagago kiria kiriho gatagati ka arutani anene undu umwe na aciari guku arutani anene makenda gwathikira maundu megie ukorwo makiagwitia bithi arutwo kuhundura ciana mĩciĩ-inĩ no kiria kinene kire mareyũria ni ciana ici ciathii mathukuru ri ikuria ki hau niho thirikari irekuna kana irethũa mũtwe makiria riu ukiriga hihi gacira ni kari kore thirikari no nginya ciana icoke macukuru na itikaye gukorwo ikikatwo no na urutani ne maroria kiuria mathie thukuru ri ni megugithoma no indiri maririaga kine iguo ciareketwo ni ngathiti to twende tumenya kana no twende kumenya woni wa ruci-ini rwa umuthi rwigi mathomo na twayikire kaririria ngathiti kereka riri ria mbere ria thaa 1 nginyagia thaa 2 tuko tunekereka ria keri ria thaa 2 nginyagia thaa 3 turi na ageni a mwanya tukihinya maundu megie ucokeria wa mathukuru na tukwenda kumurikana kinyi ngathiti ya The Daily Nation ni yandikite kiugo kinene kiayo kikimeni na kiago kiria kiri handu hau hegi maingi na hihi ciana nao cicoke cukuru na no cingatwo kwenda kumenya na anyitite mithinyi wa sector ya mathomo uria kwaye gukorwo kuri na uria kwaye gukorwo gukirumirwo nigetha gutigirira ati thukuru na arugamirie mathukuru ni mona gacira kigana wa aciari na arutwo nao ni mathoma twamukire kure Wandu television Facebook no twaririe na makiria mago no twaririe kugerera ndumiriri nini ya Gikuyu TV ni 0721 893 11 kifogo mugwanja 218 kenda kifogo 311 na panewe hausikini ya kutwanaria kwira kwa ni kwendera tigutwe cira ekitutithani ikinyaginya gicigerera ithatu waya ukoro ukirogotoka undu kamwanya tafarani ya muthenya wa muthi tamutuko gathiti ko giteithio ni muthuri ya hanigetha tukahinyia maria me gathiti ni etagwo Wandu Muthathauri wa Cigie ti undu umwe na utongoria na Miathanire okaga kadeithia guthathaura gathiti na gikwamukira o nawe ndimwamukire kana kwamukire Dan gwakirwo ati kwaga muno ruci-ini nima ndina wae wa Ngai kumaria turigaine nima mwaka uyu no tukionanite nima nitwananite mwaka uyu muthenya umwe na giuka nigetha tukiarie maria kana tukigera ithagumia ria mohoro-ini nima na ngura kaingi ngathiti ici tithio twandikaga nima ithio ciandikagwo na githungu na ithuĩ tugakota gucitaurira maitu na rũthiomi rũu tũraria gũthikĩria Wandu TV gucamucia njũng'wa nigetha mũke nigetha tũkĩaranĩrie na inyuĩ nima na gatheti ciere ona gutwika gatheti ya The Daily Nation kiongo kiri no tigano no hauthi kiongo Canada kenanya na gatheti ya The Standard ruci-ini rwa umuthi gatheti ya The Daily Nation irauga head teacher in big dilemma over school fees nitokwaria macio megie kiongo kiu kia gatheti no reke twambe tumurike rugano rwi hau thi waku na gatheti irauga shame disgraced Trump finally yield to power of vote na gatheti ya The Standard irauga chaos and shame
gatheti ici nĩ irahinya na gatheti ya The Standard irauga chaos nĩ gatheti ĩno ĩkĩambĩrĩria na irauga America Dark Day nĩ kĩaga kĩrĩa kĩoimĩrire mũthenya wa gatatũ kiumia-inĩ gĩkĩ kũrĩa arũmĩrĩri a Donald J. Trump makorirwo makĩhithũkĩra bunge ya bũrũri ũrĩa wa America ĩkoragwo kũrĩa the Capitol, na gatheti ĩno ĩkauga atĩ nĩ mahithũkĩire nyũmba ya icirĩro kana bunge ya Congress kũrĩa maseneta cio ũndũ ũmwe na bunge makomanĩte nĩguo gũkorwo magĩkĩrĩra kana gũkorwo makĩregana na ithurano cia president mũthure wa bũrũri wa America nĩwe Joe Biden ũndũ ũmwe na mũini wake nĩwe Kamala Harris. Gatheti ĩno nĩ ĩratarĩria thĩinĩ wa Capitol Building na kũrĩa bunge ici ikoragwo irĩ nĩkuo mũingĩ wakorirwo ũkĩonania wagi wa mĩtugo, na he kabica ndona gatheti ya The Standard kana nĩ gatheti ya The Daily Nation ikane page 2 gatheti ya The ka muthuri ucio araingĩrire kũrĩa thĩinĩ wa bunge na araikarĩra cikaro nĩ ta wabici nene ya Justin Muthathauri speaker wa bunge ya bũrũri ya Kenya kũrĩa America nĩ Nancy Pelosi na araikarĩra nginyagia njũng'wa nĩ gĩconoko, na bũrũri ũyũ nĩ ũronanirie mbica njũru mũno makĩria, na gatheti ya The Daily Nation nĩ irauga atĩ thĩinĩ wa mĩaka 210 gũtirĩ kuoneka gũkoragwo kwĩnenete transition ya power ati mu president ahoto agetikira akaneana matamu ma utongoria, na nikio bũrũri wa America ũtũrĩte ũrĩ kĩonereria kĩega harĩ maũndũ megiĩ democracy. Ndeto ĩno na Donald J. Trump hihi nĩ gĩconoko kĩhana atĩ kana maũndũ marĩkũ marũmĩrĩire America? Wa mbere mũthuri ũyũ gwĩtwo Trump nginya ũmũthĩ ũyũ ndaretikia atĩ nĩ acindwo gĩthurano-inĩ, na nĩkĩo kuona nĩ ageretie gũcokia andũ na thutha, agageria gũthiĩ magoti-inĩ na kũrarema cigatwarwo cia Georgia cikoneka nĩ njega, cigatwarwo ciaku nĩ njega, no finally nĩ arugĩte wĩno bado no ũcindĩte. Na mũthenya wa ira macambĩki make na niĩ ngũmaringithania ta Kenya na ODM na Jubilee kĩrĩa gĩcono kĩnene mũno thĩinĩ wa bũrũri mĩaka 220 years gũtarĩ kuoneka maũndũ ta maya, na nĩondemirwo mũno nĩ andũ ta Bush, andũ ta Jimmy Carter, andũ ta Obama, nginya Clinton president. Nĩ kuona atĩ ithuĩ ithurano iria cianakorwo ciĩkuo tuneanaga transition na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, no Trump ona ũngĩmũrora nginya physical appearance yake mũthuri ũyũ ona tiga nĩ harĩa pressure ĩrĩho kũrĩa Africa ndangĩuma reke nyambe ngwĩre mbarĩkia bũrũri kũrĩa andũ mahũrwo na no nginya kũrĩa nginya andũ nĩ marakuire. Reke maũndũ ta mamwe makonekaga Kamau nĩ tondũ Africa tũtũrĩ tũcambĩtio atĩ president Africa no marenda gũikarĩra itĩ, no mũthenya wa ira mũthuri ũyũ gwĩtwo Trump nĩ aronire kweri pressure ĩrĩa ĩho no nginya ime, nĩkĩo kuona nginya andũ nĩ marathire marageria nginya ta mũthuri ũyũ arageria gũikarĩra nginya gĩtĩ yes speaker na andũ nginya magũrũ igũrũ marĩ maũndũ nginya megũkorwo mandĩkĩtwo nginya history, na mamwe nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma na tũnagi nginya ciana citũ atĩ bũrũri ũrĩa nginya thaa ici tũrarora igũrũ ũrĩa ũngĩhota gũteithia Kenya no ũteithagia Africa na njĩra nene mũno, na nginya thĩinĩ wa thĩ na cicio kĩa democracy nginya ta mabũrũri nginya ta China nĩ kũmakamara China nĩ ũrokĩrĩire America ũkaigua rĩu na nginya China andũ nĩ megwĩka atĩ megwandamana, ona ndigũcia nao Kenya bado nĩ handũ hegũkinya na maugĩre gatumĩra bara angĩkorwo Trump nĩ gwĩtĩkĩra kuma, nĩ tondũ rĩrĩ bũrũri wa America ũngĩthiĩ na njĩra ta ĩno ndora gũkũ kwĩna thĩna ũmwe mũnene mũno tondũ ndora nĩ kwambatĩra na njĩra nene mũno, na akota mabũrũri maya ithuĩ tũtegamĩra atĩ kĩrĩa US no nginya tũteithie, ũguo na tũkorwo twĩna thĩna nĩ ũndũ wa NGO nĩ ũndũ wa maũndũ ta maya. Niĩ nduga ihinda rĩa Trump nĩ rĩrakinyire nĩ areherwo wathani na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha nginya andũ makemwe gĩtĩo, tondũ mũthuri ũyũ arĩ na mĩaka yake mĩingĩ na nĩ augĩte atĩ ona akĩneana thutha another 4 years nĩ akageria bado kũrũgama gĩthurano kĩa America, no mbica ĩno andũ mangĩona na kũrĩa ũmenye ta Africa koguo ndagĩtĩkĩra bado gũthurwo nĩ andũ nĩ ũndũ wa mbica ta ĩno wonania. Niĩ nguona nĩ gĩconoko kĩnene mũno harĩ thĩ harĩ mũndũ wothe ũrarora atĩ mbica kuma ira kana kuma rĩrĩa gĩthurano gĩekirwo kĩa America na mweri 20 nĩrĩo Biden yakĩhĩtithio nĩgetha kĩo matamu, na niĩ ndĩna kĩeha nĩ tondũ mũthuri ũyũ bado nowe ũkĩrĩ na password ya nuclear, koguo ona gĩkĩenda ningĩ wĩkĩneana niĩ nĩ ngũigua thĩ yothe ta gĩkĩenda ningĩ ũkĩmĩthũkia na no hagĩe na mbara nene mũno. Nĩma hena mĩeri yarĩtwo nĩ bũrũri wa Iran wĩ kũrĩa mwena wa Asia
na ugete what happened in America showed what a failure Western democracy is. A populist man, Trump, damaged the reputation of his country. Iran President Hassan Rouhani said in a television speech. Florida wa Iran ni flori wa gikiro gia thĩ mũno Kenya maũndũ megiĩ Miathanire. Nĩ ona nĩ rokera flori wa America. Flori wa Ngeretha Prime Minister Boris Johnson thĩinĩ wa Twitter yake arauga called the event in the US Congress a disgrace, saying the United States stood for democracy around the world and that was vital now that there should be a peaceful and orderly transfer of power. Ni mafurori mengine ni thirikari Kenya Israel flori wa Faraja Germany EU na Antonio Guterres ni Secretary General wa United Nations yale saddened by the event. His spokesman said in such circumstances it is important that political leaders impress on their followers the need to refrain from violence as well as respect democratic process and the rule of law. Guterres yarauga na njira nguhi he bata muno arumiriri na atongoria kiureti makoragwo makira arumiriri yao wathi thĩinĩ wa ithurano to nginya ũhote no kuri muhoto na muhotani na he bata andu mathingate democracy kana uge wa aria aingi. Ucio ni Antonio Guterres no niwe mwaria munene kana Secretary General wa United Nations kiama kinene muno thĩinĩ wa thĩ na kinya faraga maundu mothe megie uthii wa na mbere na maundu megie Miathanire. Hihi America tugudakuria gicicio kana taya kuona mabũrũri mangĩ makĩrũmĩrĩra gacĩra gaka angĩkorwo ũyũ Donald Trump nĩ ũkorwo arĩ thĩinĩ wa Miathanire kana no yegwa akorwo akĩrũgama rĩngĩ na mabũrũri moye nginyo ici na maugage ona America maragĩkĩte na nĩ mararegete ithurano. Ngwĩciria mĩaka o ĩrĩa tũthiĩte andũ marathiĩ mohĩgĩte na Trump reke njuge mũndũ kĩũmbe we nĩ maũndũ make na kũihũrwo nĩ ũthũ akona atĩ we nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo agĩathana kũrĩa US. Niĩ kuga mabũrũri mangĩ matingĩkobia mbica ta ĩno tondũ nĩ gĩconoko kĩnene mũno na nĩguo nguona nginya nĩ ũkĩrĩirwo mũno nginya iwe no marĩ marateta wano nginya mabũrũri nginya ma Afrika amwe ikĩrĩ gĩcicio atĩ bũrũri ũyũ tũratũrĩte tũhete gĩtĩo na tũkona kweli andũ aya nĩo magĩkorwo atĩ nginya wathani wao na nginya ũrĩa ciama ciao ũrĩa maturanaga democracy yao ĩkorwo ĩthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngona atĩ mabũrũri mangĩ matingĩkobia kũringana na Trump arekire nĩ gĩconoko kĩnene mũno harĩa America atĩ transition handũ hethiĩ atĩ tondũ nĩ acindwo gũgakona aca nĩ kũiywo irwo. Niĩ ngona atĩrĩrĩ ona kĩnyagwo ona last kĩrĩa after 4 years nĩ tuonete 2016 bado gũgĩtuĩka atĩ nĩ we waire gĩthurano tondũ mũtumia ũrĩa acindĩte Bill Clinton niĩ ngona atĩrĩrĩ Trump ona korwo nĩ gũkĩũkĩra kĩirwo ona kĩrĩa amenyetwo 2016 bado harĩ ũndũ hagĩthiĩte we agĩcinda mũtumia ũcio na mũtumia ũcio nĩaugire aca gĩthurano gĩtarĩ kĩega no niĩ ngona atĩrĩrĩ no mũico nĩ acokire gwĩtĩkĩra kĩona aca hatirĩ na mbara ĩngĩ agĩka. Niĩ ngona Trump tarĩ kaũndũ arerani gũ-create kume maũndũ mangiumĩra nĩgetha atĩ onakorwo nĩ gũkĩgania thirikari ngona ta arenda gũkobia Africa ũrĩa magĩkaga atĩ mũndũ acindwo ndetĩkagĩra nĩendaga makĩgane shares kana powers. Nĩma harĩ kaũndũ karahanĩkĩrĩire na Michael Pence ũrĩa nĩwe mũnini wa Donald Trump nĩwe ũrathomire uge wa mũthia wa bunge ĩyo ya bũrũri wa America ya Congress na arakĩonania kana kũratuĩka atĩ makĩria ma senators kana atongoria 300 nĩ marakorirwo magĩkindĩra ũhotani wa Joe Biden na nĩho mũcimarĩ wa mũthia ũrakorirwo ũgĩkindĩrwo harĩ Donald Trump na Donald Trump thutha wa ũngĩ ũyũ na arehokaga atĩ Michael Pence ya ũmũteithĩrĩria gũkorwo akĩgarũrĩra itua rĩa ũhotani wa Joe Biden nĩ arakorirwo akĩgũagũa na arauga nĩ kwambĩrĩria mĩtaratara ya kũneana wathani na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Hariwe ena mĩthingi na no akorwo president kĩoneria gĩa president ũngĩona president Barack Obama hena Bill Clinton hena George Bush na hena Jimmy Carter nĩ amwe atongoria arĩa mateĩkĩte mũno bũrũri-inĩ wa America nĩ metagwo magathiĩ kũndũ guothe thĩinĩ wa thĩ maheagwo gĩtĩo kĩagĩrĩire. Trump hihi magũtongoria na gĩconoko ainamĩtie maitho na ayo kũrĩkana mĩaka yake yothe ya ũtongoria. Reke njuge niĩ nĩ wakwa wa maũndũ Trump nĩ kũrĩa arorera thaa ici nĩ tondũ gũtirĩ onongerwo nginya Facebook
niramublokire Twitter Instagram ora WhatsApp reke tuge haraka akiri WhatsApp ora bado na yake mublokire ni ngona atiriri ni giconoko kuri Trump ginya agithie kuri taya tondu riri ni acindirwo muthuri uyu koni ugi kani amenyire agikarire the number Biden amwire hari ni mucinda kuna mucindi na mucindani agikoro no ajida ni gugeria guteithĩrĩria na thirikari yaku nigetha ati maundu maria kana cionekiria ndirakorwo nacio uhote gutwarithia na mbere na nikio andu aingi wona nginya gota miradi yambĩrĩirio ukona ati akorwo ni mundu acagũrĩtwo na miradi yake ndirathi na mbere to ndarenda kuonereria uria ungi atigira kana uria ungi wa mucinda hakorwo wĩna wĩru mũnene mũno ni ngona Trump ĩihũrĩtwo nĩ wĩru wa ngoro nawe mwenyere akĩira akona ati nie tekendegere gĩtĩ-inĩ gũthiĩ ũrĩa gũgũthiĩ ngona atĩrĩrĩ Trump kana gĩtĩrĩria akoretwo ahetwo nĩ andũ aya nginya nĩ ya Muthathauri yake kwa wale mwana wake ngona atĩ nginya Biden na Biden nĩguo ndarĩ araria akamwĩra aca atĩ no nginya twambe tũrũe Biden nĩ mũthuri wa mũrora nginya mĩerĩri yake ndarĩ acokeria nginya Trump na njĩra ya ũru akĩmwĩra aca ndĩracindire na no agĩrĩirwo gũthiĩ aramwĩra atĩ reke ikura ciambe citarwo na kura ciothe ciarĩkia gũtarwo cironeka kweli Biden nĩ acindĩte ngona Trump kahinda rĩu nĩgakinyĩte gake gakorwo atĩ ona ndigũcia nĩ ariumagira ngũciria nĩtinaga biacara-inĩ ciake wagĩcirora wagĩcirutithagia ũrĩa gũkĩagĩrĩire no kumĩra kũrĩ mũingĩ aya matikenda kũigua maũndũ make rĩngĩ wake nĩ wathira harĩ kĩndũ kĩrĩa gĩatũmĩte Trump akorwo arĩ na uge mũnene mũno makĩria thĩinĩ wa mũingĩ wa Amerika na arĩa nĩo tũngiuga the citizen andũ arĩa nĩo maciarirwo bũrũri-inĩ wa Amerika hari kaundu ugite thĩinĩ ũrona gakoneka nĩ kaundu kangĩrehe kĩagago mũno makĩria augĩte immigrants kana andũ arĩa mathiĩte Amerika na njĩra itagĩrĩire nĩ mekũhũndũrwo na kwao ũndũ ũcio ũkonekana ta waiyũkĩtio mũno nĩ andũ arĩa me Amerika maugaga atĩ andũ aya mokĩte kũiya mĩeke yao ya mawĩra na gwakorwo kũrĩ kũru mũno Amerika noguo bũrũri ũrĩa wĩna mawabici manene mũno makĩria mahonge nene mũno thĩinĩ wa thĩ ũngĩrora ta United Nations gũterecia nĩngĩ wabici ciao ikĩrio kũ gatagatĩ ka mawabici mangĩ manene mũno makĩria harĩ maũndũ megiĩ rĩu andũ aya immigrants na black Americans na marakoretwo mahatĩkĩtwo mũno thĩinĩ wa wathani wa Trump rĩ hihi mayokorwo makĩhũmũka na mauge nĩma rĩu wathani nĩ wacoka ririkana ũyũ mũnini wa Joe Biden Kamala Harris nĩ Mũnyaguthii kana aciari ake ũmwe nĩ Mũamerika ũngĩ nĩ Mũindia ũguo ena thakame ya mũndũ mũirũ kwa hiyo rĩu kwĩna wathani ũrĩa hihi Obama aratindĩkĩte mĩaka 10 na hau kabere atĩ mũndũ wothe wĩ Amerika na aciarirwo kũu na akorwo nĩ mũndũ mũirũ nĩ eigue bũrũri-inĩ wao kĩarĩ gĩconoko kĩnene mũno nĩ tondũ kwambĩrĩria kũingata Africans kana akorwo ndũrĩ na ngothi ĩrĩa njerũ wambĩrĩrie kuma bũrũri ũcio ngona ũcio warĩ ũkabira na warĩ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire Obama nĩ ageretie migrants nĩ mageretie kũingĩra bũrũri ũcio nĩgetha mathiĩ magethe gĩa kũrĩa nĩ tondũ ona andũ aingĩ nginya Kenya marĩa green card nĩ matagũthiĩ bũrũri ta ũrĩa mone mawĩra nĩ tondũ namo mawĩra Africa nĩ makĩagire amwe na mawĩra maya ona tondũ gũkĩona magĩthiĩ kũrĩa nĩ tũkĩiguaga to makũganwo mũno tondũ nĩ matũhenagia twĩra mathiĩ kũruta Amerika tiguo mathiaga gwĩka no mũndũ wĩna wĩra ta wa ndagĩtarĩ Amerika ũcio nĩ ũkoragwo akĩona mbeca iria ciagĩrĩire niĩ ngona Trump nĩ ageretie nginya he hĩndĩ korwo ririkane last year borithi ciũragĩte Mũafrika kana mũndũ wa ngothi njirũ na andũ nĩ mokĩrĩire nginya nĩ ũkorwo akorwo ta mĩbira thaa ici mĩbira kamũira ambĩrĩrie gũthakwo no ona makĩamba kũinamĩrĩra nĩ kuonania atĩ ngothi njirũ nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩtĩo harĩa hothe yagĩrĩire nĩ tondũ ithuothe twombirwo nĩ Ngai ngona Trump kana wathani wake ingĩtua kũigĩra kabirũ ũrarĩ wa gĩthũri na kwĩyenda na kuona atĩ Amerika no hota kũmĩcontrol kana no hota kũmĩarĩria ũrĩa wothe angĩhota kũmĩkĩra no mũico andũ nĩ maronire kweri tondũ Barack nĩ waingĩ Amerika na nĩo maikirie kura iria nyingĩ mũno na nĩo makindĩria wathani mũno wa Joe Biden niĩ ngona kweri onake kona yagĩrĩtie kũmenya kana ritho rĩake rĩa gũcũthĩria rĩkona kweri wathani wake wĩrwo ndũtunia thũngũ arĩa mekũu no ngĩrora Barack nĩ waingĩ mũno kũrĩa ngona thaa ici Biden ithuĩ tũkũhota kũingĩthia thaa ici mũrĩmo gũtarĩ na restriction nene na gũtarĩ na mawatho atĩ tũgũkorwo tũgĩkĩrĩrwo na akorwo mũndũ nĩ arĩa green card athiĩ kũra mũbũrũri wa Amerika nĩ kũhota atĩ kũruta wĩra na njĩra yagĩrĩire hatarĩ na pressure ya kũhũrwo nĩ borithi kana kũnyarirwo
Kritia nesho Cigie Joe Biden gatheti gathati na bege gatheti the Standard Police deal link in family murder gatheti ino ni rantsariria rugano rwa kihamu no makiria na rwa ratugire family ya Nicholas uria ni nathi kuri America Nicholas Njoroge waruge uria uroragirwo hamwe na family yake andu no undu mwe na mundu urari thiini wa nyumba yo kana thiini wa nyumba yake heri ari tamwe gatheti ni rantsariria uria mikora ino nerire kana ya ukorori kuri hwirari hito yakorire kihithukira nyumba ya muthuri uyu na ikiamba ikiuraga muthuri uyu wari nyumba yake heri na uria waikaraga nyumba ile yo arero a construction worker who was asleep in a separate house no abe ukorwo akiuragwo ndicino ningi gitariria family ya muthuri uyu ira uragirwo yothe ari ni uyu Njoroge niwe Nicholas Njoroge mutimia wake niwe Anne Njoroge ondo mwe na ciana ciake igiri maroragirwo othe gatatu kana keri utuku na gatheti no niratarĩria atĩ maabitha borithi na ũgitĩri kana aũthuthuria wa kinyi ni mabikite uthuthuria kuri nyumba ya family no na DCI wirerikana irangithĩtie magũrũ merĩ kwĩna mbuto igĩrĩ ya thuthuria maũndũ maya gatheti no ikiuga atĩ uthuthuria ũyũ wambĩkĩtwo rĩrĩ nake county commissioner wa Kiambu Wilson wa Nyanga aracerire muciĩ ũyũ muthenya wa ira na arakorwo agĩtarĩria atĩ gũtirĩ kahiga gũtigwo gatarĩ kagarũre kegemenye na uthuthuria wa ikuũ kia family kana kia andũ aya ana a family mwe o ũndũ ũmwe na mũndũ ũrĩa ũrarĩ muciĩ ũyũ arĩ ta mwaki thitina gĩtarĩria kauga atĩ kinyegere kũrĩ kwĩrwo atĩ kĩaga kĩgiĩ ũgũri wa mũgũnda ũrĩa hihi araikaraga nĩkĩo kĩracũngĩrĩirie gĩkuũ kia family ĩno nĩ rũgano rwa kĩeha mũno makĩria niĩ ngaigua makĩte nĩ tondũ thakame ya nyũmba ĩno nĩ ĩrarĩra tĩri no ũgĩthoma rũgano rũu no igue mũciĩ ũcio nĩ ũragangĩtwo andũ aingĩ mũno nĩ makuĩte mũregani thaa ici nĩ kũhithia hithĩte no nake arĩ hamwe na Ngai Kamau thakame ya mũndũ ona tiga ya mũndũ ona nyamũ yothe ndĩitagwo tũhũ nĩ kĩeha kĩnene mũno tũkĩrora atĩ we nĩ ndoka ndagũthaitha ũrĩa mwĩtoro ndĩna intention ya gũkũraga Kamau thimũ ĩyo yaku tũgakũrĩra haha mũici either nĩ niĩ kana nĩ producer kana nĩ cameraman yorota gũkũ gũtirĩ mũici ũngiuma na kũu nja atĩ oke aiye thimũ ndeto no twamĩrora wega na njĩra nene mũno tondũ borithi no mareka uchunguzi nĩ kũratuĩkĩte o harĩ mwanake wa nyũmba ĩno thimũ yake nĩ onekete Naivasha acoka ningĩ aturĩcwo ningĩ acoka arahoria thimũ nĩ kĩeha kĩnene mũno niĩ nginya ngaigua makĩte tondũ mũragani tũkĩaria ma na rĩngĩ kũnene na nĩkĩo kuona Kamau korwo nĩ ta tene hĩndĩ ya Gikuyu ũcio thaa ici athuri kũringana kĩama na ũrĩa moĩ ũyũ ndangĩarara tondũ magĩa kuona rĩngĩ mangĩruta magongona marĩa magĩrĩire no tondũ mũndũ nĩ twamũtigĩra Ngai tucoke tũmũtigĩre riũa ndarĩrie kũnene no arĩngĩtĩkana na gũtirĩ kũhithia kwĩhitha ningĩ gacoke njuge atĩrĩrĩ Kamau borithi nacio nĩ ciagũtarire na njĩra nene mũno ta njĩra nĩ rĩrĩga kuma ũtukũ ũgakora ngari ya borithi ĩgĩka patrol tũkĩaria ma tũgitagĩrwo nĩ Ngai no ti atĩ nĩ andũ arĩa tũrarĩha mĩcara na mbeca citũ cia tax borithi gũtirĩ marutaga na niĩ njugaga tondũ nĩ ndihithaga borithi patrol tiga wonire traffic barabara gũtirĩ mũborithi ũngĩona magĩka patrol koguo nĩ nduga ũgitĩri tũtikoragwo naguo tũgitagĩrwo nĩ Ngai na Ngai ndowe ũtũiguagĩra tha hena rũgano rwĩ ngathĩti yaku rwa Nairobi rwĩgiĩ siasa cia Nairobi na ngathĩti ĩno ya The Standard karatathi namba 8 ĩrauga why race to replace Sonko may be longer than expected. Gathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria mũtaratara ũyũ ũrĩa ũrakorirwo ũkĩgarũrwo mũthenya wa ira ũũ nĩ thutha wa cira ũrĩa ũrahandĩtwo igoti-inĩ gavana ũrĩa ũrarĩ wa kerĩ wa Nairobi nĩ Mike Mbuvi Sonko gũkorwo ũgĩikio nja ũkĩrĩkana atĩ kũrĩ mĩtaratara ĩtanakorwo ĩkĩrũmĩrĩrĩka mũno makĩria ĩgĩmenye na ũrĩhi wa kĩgĩna kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩrĩhwo thĩinĩ wa wandĩkithia wa cira igoti-inĩ. Gathĩti ĩno roho nĩ ĩrauga atĩ kũrarĩ na ũndũ ũyũ ũraumĩrire ndagĩka ya mũthia ũũ arĩ thutha wa mũndũ ũrĩa ũrandĩkithĩtie cira thĩinĩ wa igoti wa gũkorwo akĩrega gũkorwo ũndũ wĩgiĩ ũthuthuria kana ũthũrimi wa ũyũ kananu gũkorwo agĩthengia cira wake thĩinĩ wa igoti na haha nĩho Sonko arahanyũkĩte igoti-inĩ thutha wa gũkorwo akĩigua ũhoro ũyũ wa gũkorwo ũkĩhanĩka na nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ akorwo akĩhanda cira ũngĩ igoti-inĩ wa kuga atĩ
ndai gukorwo kana ndai gukorwo akiyukio kana gukorwo githurimo ni mbunge ya Nairobi gukorwo arita munini wa gavana wake. Cira uyu urahanditwo ni Peter Agolo na uri urakorirwo akiuthenge igoti-ini no haniho nake uyu mcithania niwe Hedwig Omundi arakorirwo akira Sonko ndangĩtĩkĩrio gukorwo agĩtwarithia na mbere cira wake mbere ya igoti na rĩu kũronekana maũndũ mothe maya gukorwo magĩthiĩ kwagĩrĩire harĩ uyu uretwo Anikananu ule wathukĩtwo nĩ Sonko. Ndikuthomera tũmĩario ya wakiri na ũrĩa ũmwe arĩa mandĩkire gatiba ĩno niwe Bobby Mukangi. Another, if a substantive deputy governor and not a nominee was in place, then we would not have started plans for by-election because he or she should have taken over immediately. Kĩndũ kĩrĩa kĩratũma hagĩe na ngarari mũno makĩria cigĩmaine na ũyũ Anikananu. Sonko aronekana tarenda aikare Nairobi macoke thĩinĩ wa ballot meke ithurano na ũmbunge ya Nairobi kũringana ũrĩa mararire mũthenya wa ira makĩonekana MCA Ambiahweri marenda Kananu athurimwo atuĩke mũnini wa gavana, ũndũ ũrĩa ũkũmũtwara mũnini wa gavana egũcoka ningĩ acoke atuĩke gavana tondũ gũtikĩrĩ na gavana athuke mũnini wake. No nĩ kũronekana Sonko ndarenda ũhoro ũrenda andũ macoke thĩinĩ wa ithurano. Hihi kwa gũkorwo kwĩna ihinda iraihu mũno rĩa Nairobi kũrutana na gavana ngathĩti ya The Standard irauga why the race to replace Sonko may be longer than expected. Kwina kutitio ya huru Nairobi hii tutawe munene muno Sonko egututwara muno igoti-ini agituthirukagia na uria arenda Sonko arenda nigetha Jubilee yahitie rehe mundu wake. Sonko nake arũgamia mundu ũngĩririkana he mũthenya yakũrĩte mundu ũrĩa Sonko kaorota na kĩama gĩa Tangatanga mauge ũyũ nĩwe tukarũgamia na kĩama kĩngĩ ucio nĩ wacinda Nairobi na ũrĩa Sonko arorete. Sonko kona atĩrĩrĩ Kananu nĩwe wamũrehire akĩmũtua deputy wake irio tũtiĩ kũreugire na tondũ watho nĩwĩtĩkĩrĩtie Kananu athurimwo nĩ ma MCA kana nĩ kaunti ĩno Nairobi nĩgetha ikarĩre gĩtĩ. Sonko nake agakungia wara na igoti nĩgetha atĩ andĩrĩ process acoke ningĩ ona nĩgetha nginya delivery kana services cia Nairobi ciake. Niĩ ngona ihinda nĩ ikinyu tũtige gũtinda tũkĩ waste time tondũ Sonko thaa ici tiwe gavana Nairobi na nĩ atĩ ũtinda tũtwara igoti-inĩ atinda agĩthũkia andũ Nairobi nĩ marenda services service makorwo magĩthiĩ na mbere. Niĩ no njiguona nginya rĩmwe Kamau mũthamaki rĩmwe nĩendaga ona agagĩathana na gĩthũri tondũ he maũndũ mamwe tangĩtinda ningĩ tũgĩtinda tũgĩthiũrũrũka. Kananu nĩathurimwo nĩathiĩ mwaka ũcio ũtigarĩte ũmwe andũ arĩa ningĩ tũcoka tũgĩcoka atĩ no ithurano ningĩ tondũ Nairobi na tũrĩa no service tũtirĩ tũraheo. Tarĩu Kamau he hĩndĩ tũrĩaria tumenye Nairobi wĩra ũrĩa ũrutĩkĩte nĩ ma MP nĩ ma MCA nĩkũ ndĩrathire kũndũ gwĩtwo Dandora wa mũthuri ũyũ wĩtwo Gakuya. Kamau ũngĩthiĩ Dandora no ũgenekerere icua kana nĩ Westland tikũmũgathĩrĩria ndamũgathĩria no wĩra wake nĩũroneka. Thiĩ kũndũ ta Kasarani Saika Estate Obama ũrĩguo MP wa kũu na MCA a kũu mekaga atĩa nĩ gũcoka kũkenana mũno. Ngona nĩ Nairobi nĩ tũrabatara service njega ĩtarĩ ya kũpushwo kana ĩtarĩ ya kũringĩrĩrio. Ndakwĩra Sonko warore kũngetie nĩ atĩ nomination kana ithurano ciambĩrĩria gwĩkwo we nĩ ekũrehe mũndũ wake na niĩ ngona ta harĩ karata kahithe ga tondũ Nairobi ona wathiĩ ground andũ kũringana ũrĩa maroiga no mende mũno Kabogo tondũ Kabogo nĩ mũndũ open minded na nĩ mũndũ nginya ũngĩruta wĩra nĩ tondũ aya angĩ Kamau gũtirĩ wĩra ndũgĩrutĩka wega. No Nairobi rĩ ndani tukiaria rĩ ũmarĩ no Nairobi hihi ta andũ arĩa me harĩa igũrũ marenda gwĩkwo ithurano kana process ĩno ya gũtheria Kananu na kũmwĩtĩkĩria ndacira ũcio gũkorwo ũgĩthĩngio igoti-inĩ ihenya nĩ ũrĩa ũraũhandĩte na Sonko gũkorwo ningĩ akĩonekana ta ahingĩirwo mĩrango ya kũhanda cira ũngĩ wa kũrega ũthũrimi wa ũyũ Kananu. Nĩona Nairobi ta gũtarendeka ithurano hihi tũrendwo tũkorwo ũyũ Kananu akorwo agĩthũrimwo na ihenya nĩgetha akorwo na mbunge nĩ ĩrarĩtie mũthenya ira ya Nairobi na ĩrauga nĩ maherwo gũkorwo magĩthũrima Kananu na njĩra na ihenya mũno makĩria nĩgetha akorwo akĩiyũkia gĩtĩ na ultimately atuĩke gavana. Thirikari bado nginya Jubilee no ĩretigĩra gĩthurano kĩa Nairobi tondũ ndĩngĩenda gĩconoko kĩngĩ ta kĩrĩa gĩahianĩkire Msambweni. Nĩkĩo kuona ona bado harĩ ona maũndũ marĩa akĩarĩrio na kũu thĩ atireke Kananu oe matamu nĩgetha ahote gũtongoria Nairobi tondũ twauga tũthiĩ Nairobi tũcagũrane nguona mũndũ ũrĩa ũgoka na Sonko nĩndakũrĩte Sonko ena kura
akoria tete bado era ground na yuthi ni mwendete muno muno torongere gwire so ndora tiga nita maundu twake tunini tupete so ndikuregeretie muno gwikara na yuthi na guteithiriria gwiciria atongoria itu tungimathura tucaguraga atongoria ati riria muingi wa makaira ni maracoka ni amacokaga kuri muingi ni anini tiga turorire so ndikuregeretie so ndikurescue team akaruta marori akaruta ambulance ati ena andu ake aria maramuhe riboti kurigana uria matura marathi ngona curiku onakorete kura atete kura ta 300,000 no kura 500,000 cia Nairobi bado ena cio agicoka ati Jubilee ni aria mundu matarendekana kana atarendekana Nairobi curiku ere andu ake uyu no ni ndrenda ucio no kwa gitekia gavana Nairobi na no curiku onete nigetha agaconoka guconoka Jubilee tuzoni cicigire tigo ngirora ukeheri gatheti yaku ni irauga help Jubilee solve national problems. Ruto tell oppositions. Mbele wa ila deputy president yari kuri gatheti ni tariria the Daily Nation. Ni arauga ari kuri thino igogona ari akugira uhoro nyina wa Musalia Mudavadi goko Nairobi uri urahurukia muthenya wa muthi. Ni arerire aya aruna ake ari akire timu no athirito ari amiaka na hukafanya ni Musalia Mudavadi. Oria Kalonzo Musyoka, Moses Wetangula, Raila Odinga ni maronekanaga hata marabi ukorwo makiegutira mathina ma Jubilee nikurikana muthenya wa hari ndumiriri ratumitwo gikiama kia ODM kugerera uyu Edwin Sifuna kiuga ati maye gukorwo ati maundu mare mathina mare mena kiama kia Jubilee matigigirwo kiama kia ODM tondu Raila Odinga na thini wa thirikari aya hii ni maregutia kahora niho himerio na ya William Ruto rokire akimera riria gwikuwega tuko turi warata nginya riria gwikuru tuko turi korwo imuri warata itu hihi kuri na mwaria ikia wa hayu muno ronania ta ODM irenda gukorwo ikigutirira mathina ma Jubilee na muno megie ule buri ukoretwo gitongorio matige wakorwo mena muthini wa 2022 na ni horu twaramariria mbere ale maoneka tame kuruga kari igithiara nyugu kana rafuri ya Jubilee irageruka riko iri iki na gafuria gucura rasura na njira eno ati Jubilee Uhuru thaisi na ndamwiguraga muno andu aria ati itugi ciake na atongoria ake agikora ati nio arabatara thaisi mamunyitirire marathi mamweguteire kahora na mararora 2022 no tukunyitirira ni ngora atongoria itu Kamau guha enyitagira ngombe-ini nigetha hote kumenywa thakame Jubilee kiama kia Jubilee akorwo hari uhiki tugukorwo tukirorera na njira nene muno ugikwo divorce ni kiama kia Jubilee tondu ndagurire muthenya ugiturare nawe ndirakwira mweri wa gatandatu ugikinya Jubilee ni tugukorwo tumenyete ni ame Jubilee na ni ame gukoma fomete cia maitho opposition nayo thaisi tarugiro kiria ira andu marakiria Musalia Mudavadi marakire kula gwikate mathiko manyina otherwise thiko Saturday ni marageriria ati waruya othe ni maracokanirira muno ni atiriri torugirwo no katutangirutana na turugamia mundu umwe ngora iko baruya thaisi ni mambiria kufomu uria mangota gucokanirira na rire nguria gikuo gitu tonake gwikuru thaisi tihiana mucere ugitwa kuita thi uria ukunyagana Gikuyu gitu na kugucokaniririo no tondu thaisi ni kurujuka kaya hurujuka thaisi turarorerwo ni kabira ici ingi Gikuyu turaturite tunyitanite uguo no Gikuyu thaisi hatire mathiri matiganite uyu akaria kahoro uyu na tugira na njira iyo kwori njira ya gicoroko kinene muno ati wigera 2022 haria twakorwo twatigirwo ni muthamaki witu Uhuru Muigai wa Kenyatta na haria ndago agatutigira wa gututongoria no tugakorwo twathie thirikari ya kwa kifomo 2022 nega hota gutunyitirira nega hota kwaririria mugikuyu uratairika ngona ni gicoroko kinene muno hari mugikuyu ningi Gikuyu ketoka utire kuhura muthamaki witu ti Uhuru Muigai wa Kenyatta ekebia ni kitamu yake toba tumwithira maitha maya tigite to muthamaki na kihura Kamau nema hari maundu mahandikite na ungirora ni Mercy House as Jubilee MP crash ne gatheti ya the Daily Nation ni gwira gwina gatheti no niratariria uria kiama kia Jubilee gikoretwo kiana ta kiama kirakoboba na oroka horoko bahora iritu ni gitariria uria kiama gike kurio gikiambire ukorwo githengia aria monekanaga ta thirito deputy president thini wa utongoria wa cikaro cia mbunge na undu no wakorirwo ukionekana ta warakariria mwa atongoria na ni kuona nginyagia mundu wetu Samson
Cigie yone Senator Wanadu, how do you explain ruling party whipping its own member and they replacing them with opposition member in the committees? Reason kionania kwina ruhuru koleto na abuge na togori senators thini wake makejubire na gethisi no hane ho yakoriro gukireho mugaruku thini wa abuge cikaro cia bunge hane ho irugo kangata igireire na Amos Kimunya kiume ni gethetoku gethisi no niratarĩrie kiuga ati hane ho kangata aronekania ni gitabi ukoro nake akiruga kataroga githia kario wina aroneka taraingira maini no kangata kurerikana ati gwekire areka ni kwariria mutongoria uma na kumuhe uma amwe makauga ni guo araruta president no hihi keweke kina rucio rwakio na kana ni kuhoraga na kiraharaga na otore cia macikoreto cigikika thini wa toro giki ni kuririkana twena na president Kibaki ni ngiri na 22 ukatu githondeka PNU 27 2013 tugithondeka TNA 2017 turahitithania Jubilee rao ko ni gitu na kiama gya gatano kireruga tukuige na 2022 2022 Jubilee tigakorwo igithie kana tigakorwo giathana ni tondo Jubilee tha icio na andu matithania kumeigua Kamau ugikora prefect wa thukuru na haria bodi-ini ati niho urathie kwarekera headmaster ati arutwo marathie marauga ni mekugoma ni undu wa cai na ni turogete muno ni headmaster turenda uthie no re prefect hado uthie staff room ukore headmaster wa office yake umwire uria kurathi na mbere gona kangata eno tijireria aragi muno korwo kigera ya kure president ena namba ya president no ekumuhura thimu direct ni uguthie state house appointment ni henya ali ikaria president iria mwire atiriri ground maundu ti mega kangata neguo ararutire president kwanirira na ni njoke njuge toronie tiguo gukiruta president njoke njarie uria ground ihiana Kamau kangata miario yake araririe ni ndina bara tondu araririe miario ya ground na niguo kuri no ndiraria miario ya kangata kwa address president iyo tiyo njira ya kwandika marua nigatha rike jiume guciria ona tondu tukigwa thate fati ni waicamanite na 24 kuria ni akimetete na nguciria ni mathurimitwo na njira nene muno guti mundu aingagira nguna thimu no tondu Judas gutiaga Judas umwe ucio no warikire marua maya gwetana ta ndari na intention yate ya beriko ya na intention ya bekinye president ngoiga atiriri ground BBI tondu uhaude hothino uri ground Gikuyu-ini nitakwendia mai ma mineral water kuria guto Nyandarua mekunyuo no na niko kiumo kiamo na tutinywa mai ni ndu wao koguo mai ma mineral water kwendia Nyandarua gona ground andu matirenda Jubilee andu marenda services na promise iria meri no kiama kia Jubilee yatwirire ciana citu computer thaisi mwana no rikwira computer tukirerwo mawira ni megukirito girano Kamau ni andu igana kambuni cingitwo bururi uyu tugicoka tukirerwo farafara o county ati ni rithondekagwo kilomita 500 ni farafara iriku icio cirathondekwo BBI ni onka tutiaregana nayo tondu ikirona mawega mayo na mauru mayo na ni handega BBI ni murigo gitrogererwo na murigo wa kogerwo ni ndagana na ndodo wa abunge aya trogererwo kiama-ini ati Mount Kenya yogerwa bunge 11 guto Nyandarua gutire na Nyeri gutire no Rift Valley ni mogerwa bunge 2022 gona ni ko BBI ira wati tuikirie kura akonta MP maumage minister maumage MP hau ni ngeretekanirie na BBI ena undu urario na hari mundu wa mbere urakorirwo akinyita ne nyitaga BBI baru muno makiri ni governor wa Machakos Alfred Mutua na rogire uwakiri ya gwika na niekiri ogwo ogire akicimani na kangata no mugurire cai na ni anacimani nake na post bicha mari nake akimugurira matunda maya makinyuagwo mama inafo naki akiugate ni akenire muno ndakenire tondu kangata ne ruta president ogwo rauga akenire tondu kangata arauga ni mundu uraririe uma uria onete na hena ihinda ria thirikari na na maratirika BBI ari umwe wao ukorwo makiguithia muingi na mamere bata wa nyamu ino andu matikaekerete assumption kana kuugaga ati BBI ni irayukio no ngira mwena uyu ngi
hari mutongoria wa rege thini wa bunge na umete kaunti ya Kwanyu etagwo Moske munyene mubunge wa Kibiribiri hena mubunge wa Kuria Nyeri etagwo Kimani Ngũnjiri wa Ngũnjiri wa bunge gatagate kagira manyita BBI baru awajiri wa Cigie oguku mwena wa Murang'a ni mokiye kagata na njere muno makiri makiuga ni muthigani ona marauga ati kiria tereire no kurugete kuruga no rionetie oma wake na ati ngoro yake ndithini wa Jubilee ngoro yake ithini wa kiria marauga ni tanga ona maramwita in fact maramwita tangaism reke njuge siasa icio ni siasa tondå siasa no nginya andå siasa korwo ndå ä guthia no nginya mahageria kuhakana ndoro no ni ndano Kang'ata na Kang'ata wani nä gwetha ngä kå ngå rä ra irigå nä tondå wari wethira nä kå hiana no mbica ä rä a yatå mire å kä ringi tondå å kä ruta ningä mothamaki guo ti wega hau no nä taetanä ra Kang'ata no Kang'ata kå må rora na wendi wake må ndå å rä a akuä na Jubilee na ndari mwena wa tangatanga ndino ngiri kumutetera ndari mwena wa tangatanga ngoiga atiriri afudi mutua atongoria kana atongoria mekuo reke twari uria kuri ni macemanie maikarete bado hari na consensus andu ni maikarete maraniriria BBI gitumikira kiratuma yuki na ihenya tari gukurio turakurio tari iyo dawa ya corona nigetha tuhone niki kema nagi karathi mwone atiriri ona katiba karia ona ni rikari na miaka kenda na tutigita mwaka wa 10 na kena maundu maya makwariririo marigeta kwariria ni kibunge ni ngona BBI iri na kaundu irenda gabado kuhitha o gakandi kihugerera kuhitha tondu na kihonia giburi yu tikugera iti wote cia prime minister ni guikara thi na kwaraniria ati we githura ko no acinda itikira no ahotwo ethero gitikia opposition leader kiuri kiheo hinya murikaga thirikari ni tondu gaici mbeca no cirarĩo no thaa ici nĩ wa gũtetera thirikari hatirĩ nĩ tondũ Raila ũrĩa watũraga mũrĩkaga thirikari na mũthuri arendete mũno arĩ gĩtĩ kĩa opposition koguo nĩ kũrĩ ngerenwa heanagwo niĩ Raila no ndĩmũhe ngerenwa arĩ gĩtĩ kĩa opposition nĩ tondũ nĩahotaga kũiga thirikari toes on toes no kũrora njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na kagari gũtwĩra atĩ harĩa mbeca cia thirikari ciraigĩrwo no nĩ ici hatirĩ tondũ makĩgethanĩria ngeithi BBI nĩ maretũrehera na BBI ino nayo ithuire twakiuga no twakiuhega tiria twakira gwate iko ni nguga na ngũyo ya gukuri nginya ngiraudi ona mbunge ingi nginya ya Jubilee tigare pressure ati ya gwika kiama-ini ona matire na neria rari amubunge urateria I am not opposed to BBI say Kagema MP na in fact mubunge wa Kagema ni mutirikegana arera gwate ni mwa bunge aria muthenya ni maranyita BBI baru no utuko maretwa bunge komerera gatito nira ugate kwina a number of them are komerera or political double agents who are biding their time before they bolt out. I have personally made effort to intervene on their behalf to relevant authority to no avail, said Mr. Kang'ata in a letter. Kang'ata na haria bunge komerera wira wao marona marauga ni maranyita BBI baru no o matiri wa BBI ndio tuko memwe no rio twakorera na BBI na kurerekana ati gathico ni rauga ati kurerekana ga report ati mubunge wa Kagema ndwe mwe wa muturikigano na uria no mwikarigite wa kamiti ya legal affairs thini wa bunge na gukerekana nginyegene kurethetwo ore wari mubunge wa Kagema na ukabere nwe Titus Ngahu akorwa gitogore ni hamwe ya BBI thini wa Kagema no ndi muturikigano ni areganite na kauga wetikomerera edi nyanyita BBI baru igana kwa igana kwena kwa ukorwo kwina bunge tacio kana atongoria cio thini wa central marona ni muthenya tu BBI no tukumatikoro thini wa BBI tora tuonire Isaac Mwaura akoretwo muno president ni ndaka hamuthia araruga gataro no kunena marakarete namo Isaac Mwaura aturete teithĩtio mũno nĩ ODM akanominĩtwo nĩ ODM ũgaikara agahũra thirikari mũno ya Jubilee arĩrĩire ODM mũno agacokanĩria akamĩtiganĩria kona harĩa ningĩ agĩthurĩkĩra 2017 no kĩra kũrĩ Jubilee ĩgacokanĩria Jubilee ĩkamũteithia ningĩ thaici nĩwe aramĩruta nguo nguga atĩrĩrĩ na njĩra njega komerera Jubilee nĩ waingĩ handũ tigega gũthira kũhithana nĩ waingĩ na tondũ matirenda kũraria nĩ ũndũ wa kĩama tondũ kwĩna rules na regulations cia kĩama atĩ we waria nĩ kwambĩrĩria kũhũrwo nĩ arĩa angĩ aya muthenya nĩo marĩ BBI no tuko maracemania na andũ arĩa angĩ atagatanga
nä tondå marä ra gä tama gä a 2022 na nä kå nä ndaigua Uhuru muthamaki itha nä tondå å tigä twarä wiki thaici na må ndå å ngä hota kå må teithä rä ria kana kå mwä ra å rä a ngä nä kå rathiä nä tondå marathi makamwä ra ngiraå nä kwega makaige president andå aitå nä kuo nä maraige president maramwä ra ngiraå nä kwega no wathiä ngiraå å rona maå ndå marä a mekuo å kona ngiraå nä tofauti na reke ngwä re mawä ra gå tirä andå nä ahå tu ciana nä cio citocokia thukuru mbeca gå tirä å coke å gä atä BBI nä å kä honia kä a maå ndå maya aca niä nguga atä rä rä atongoria nao nä matiå gä tua hinga akorwo rä tangatanga thiä å gä BBI ti njega akorwo rä o BBI ikara tu å kiugaga BBI nä njega gå kä ra atä kå ruta må thamaki guo turoreka tathi namba 20 ni Kimunya blame debt crisis on funds Moskimia. This is another study that the majority leadership cost of project started by Jubilee regime between 2013 to 2017 weren't factored in and the country would have done without them. This is another na kinyera ugati ole na ole mutokoria wale githinyo wa bunge ya kiburini wa Moskimia ni hana tara hokira maundu maria makorirwo magithundurwo ni thirikari muno makiria thinyo wa project cia mwaka wa 2013 aturi mo cia tafaririe Jubilee yako ile gitaga nene kiambirie imwe ciacio ari ni ciigio waki wa reri itiari kana gitio korwo igikinyanira kuona a Kenya ni mangĩtwarithia na mbere maundu megie uthii wa na mbere ona tafari ici itariho ithito nĩ rauga atĩ kĩmatika gĩa ciringi bilioni kana mĩrongo mĩgwanja tũrĩ cio ciatũmĩkire harĩ waki wa reri ya SGR ithito nĩ kiuga thĩinĩ wa ihinda rĩu norio debt ceiling kana ũkombi wa thirĩ wa bũrũri ũkĩambatio nginya gĩciringi trilioni 9 no ũndũ wa gũtwenda mũno makĩria a Kenya ithito nĩ rauga atĩ thirikari ina rĩciria rĩa kwambatiria ĩrĩa tweta debt ceiling kana kwambatiria ũrĩa mũngĩhota gũkomba watu wa ũkomba nginya gĩciringi trilioni 12 ririkana tũgĩkomba tũkĩrĩ trilioni 3.5 rĩu tũrekĩra kenda tĩrĩ nĩgetha tũkombe onere tũkorwo twĩ margin ĩrĩa rĩu ningĩ twĩrwo ningĩ tũkĩrere kuma kenda tũthĩ 12 na tũrorete gũkorwo tũgĩkomba ici nginya kenda mũthia na Kimunya nĩ arĩtie hivi kaini nĩ roneka ũndũ ndakwĩra hena andũ me thĩinĩ no matĩ thĩinĩ wa na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ maroneka ta maracibathĩka tondũ na mĩrĩno ya Kimunya na ũngĩmĩrora wega rĩ ĩrahota yahũra thirikari ĩrĩa ĩratungatĩra thĩinĩ wa ũtongoria wa rĩngĩ thĩinĩ wa mbunge ya kĩbũrũri nĩ kĩeha kĩnene mũno nĩ tondũ andũ arĩa ma advisor a mũthamaki matimũheaga kana makamũ advice na njĩra yagĩrĩire rĩrĩa ya kuma Mombatha yũke nginya Naivasha ĩhũthĩre 165 billion mbeca ici cigacoka rĩ na nĩ gũkomba ũrĩ bengi ya China kuma Januari kucia kuma Januari 1 nĩ mambire kuga rĩu mbeca tũnengerei bengi yetwo Exim ya China ngoiga atĩrĩrĩ Kimunya nĩ arĩtie na ngoiga atĩ ko nĩ arĩ metha-inĩ ĩyo nĩ angĩerire mũgei wa Kenyatta reke twambe tũtige na reri ĩno ya kuma Mombatha gũka tondũ ndĩrĩcokia mbeca na ihenya ĩgũtake long nĩ igĩharĩ gũteithia unosi 165 billion igana iria tũngĩaka bũrũri ũyũ ũrĩa agriculture tũngĩakũria na njĩra ihana atĩa bũrũri ũyũ wa Singapore gũkĩra atĩ mbeca ciahũthĩka kuma Mombatha ciateithia few people ikinye Naivasha kũngĩrĩarega gũthiĩ Western kana tondũ tuĩkĩte gũkinya Gĩthumo yateithia andũ 10 no 40 million Kenyans ndinamateithia bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ ũkombete thaici 7.1 trillion ciringi ya bũrũri wa Kenya nĩ 9 trillion nĩ ũmekĩrĩire ciringi na bunge nĩ marenda gũkungia wara tigana ya manĩrĩire marenda gũkungia wara na process ĩyo ĩrarĩ kũmanĩra rĩngĩ atĩ marenda gũkungia mbeca ingĩ makinyie 12 trillion ũrĩmire mwana tũtarĩ twacina Kamau tũkũbindwo tũcokie ũrĩrĩ ciana na gĩkuũ tũtiracina tondũ mĩgũnda nĩ kundĩrire atĩ nĩgetha mbeca ici tũkahota kũrĩha mwana agĩciarwo akahota kũrĩha ngiri ya 50 tũrĩ hakuhĩ gũtahwo nĩ China tũrĩ hakuhĩ gũtahwo nĩ thĩ cia nanja IMF bengi no kũmaka ciramaka nĩ kũringana tũgĩthoma na ngathĩti hana ngĩkwĩra na ngathĩti ĩkĩandĩka na president ngĩona ta arakarire mũno na agĩũkĩrĩra honge ici mũno cia kwarĩ na World Bank na kwarĩ na IMF International Monetary Fund na World Bank na nĩ mokĩrĩire thirikari makĩmĩra mũkombe na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kuona mwaya kũrehera bũrũri ũyũ thĩna wa maũndũ megiĩ kombo economy ya bũrũri yakorwo ĩrĩ rungu kana ĩnyitĩirwo nĩ mĩako ĩtarĩ mĩega mũno makĩria ĩngĩ aya akombithania na arĩa magarũrũkaga ndagĩka ya mũthia
ni ngirigithania thirikari ya Jubilee na thirikari ya NARC kana ya PNU. Kibaki ni ari na njamba cia wira na cia ciragia bururi uyu. Kora Uhuru niwe mundu ta Mukisa Kitui ni agia mugire bamba tu bamba advisor wake tondu mundu ucio economy ni amithomete na niwe bururi wage gukokera andu na kama uko kuri andu magakorwo makiho credit Mukisa Kitui bururi tungimunengera manyitane na Kifuta Kibona tukiaria ma bururi uyu ha tungikwo tugitwarwo miaka 10 ni athuri acio tumacagure tumahete years hatari githoro kingi giguka uru Kamau ungiumagaja ugatheka tondu uracemania mbeca ugu ni bururi kuingia tondu kegure bururi wa Kenya uri mbeca no mitaukire ni uru andu ria advisor na president acio ni kumuhitithia ni komba na nikio kwa mutarotis tiga president yo Kenya ro kana mundu ni akombire muno na mbeca iria arakomba na ro ituria na mundu no ndanu kwira uguo ati hende musirako na ndemu hatire uru Kamau Kenya Uhuru ni njogagia atiriri bururi ni twakinyite kuthi devolution ono bururi ni ndio wako ikiweza tutiakinyite twagirwe twambe tutwaro na thari twambe tuthomirwa devolution uria twagirwe devolution yegiko gukira ati bururi maundu maria mareko na mbeca no kuri cirarira ni ngona Uhuru mugiru wa Kenya tatoro waki wake ni wa muno ri barani ya mingi muno na bengi agota mikombere no bengi ndeci cikombere gwetia mbeca koguo bururi mukana mwaka uyu ni mwaka tukunyitia musifi muno tondu mathire ni meko makirehwo circulation ya mbeca gutire na wandu aya nao ndio yakurire meigire mbeca na ndo campaign ni amoneka atundi ni magacoka ite-ini tureka tunigakagatu tukirikireria nako urori wa gatheti ya gatuni rauga African leaders call and they thank Trump for making them all look like saints. Ni atongoria matiganete Africa na kinyagia president wa Kenya, president wa Rwanda Kagame, president wa Somalia, president wa Nigeria, president wa Rwanda, president wa Uganda, president wa na mutumia ya Kenya na nileto kwa lidi ni president wa prime minister wa Ethiopia na kuronekana atongoria ingi na maundu mengi Miathanire na katunika gatheti ya The Standard tukarauga dictators and the authoritarians wanna be three ritirekereria kuria bururi wa Korea, bururi wa kuria Russia, bururi wa kuria Egypt, bururi wa Cameroon, bururi wa na bururi turigainie wa Tanzania, bururi wa Uganda, bururi wa Rwanda, kuria bururi wa China. What kind of humiliation is this? I mean, how can you organize a coup with all the power at your disposal and the miserably fail? Nani mundu roria nita Trump araonekana gataragaro gagathirikari iria ari nayo wathanini na kuonekana ta gugukwira ni kukwirite tukiambia ntigo thomete katuni gaka twinaye kwa hiyo kwa kwina atongoria makenereirio ndu muno makiria na aria ni awathani wa githuri ogorora African leaders ya 11 na ari president wa Kenya thimu nigetha kimuhure ahure Trump na ke Trump weso thiri wa gicicio ni acoretwo nima gutiri president ayo ya Africa matara wikia ritho makimwira munene ni hau hokera regera gate kangi ari na Biden ari na Biden nigetha tuone kana hini mukugara thirikari ona kugara state mo giathanaga na ke Biden ni state shake ni mwana ni atongoria Africa gona gatuni kwa muthi nigaci gitunandira na muno kurigana uria US kuragethie president wa US tondu othu ni akiugire ni gugitikira no kwa president wa Africa ni mamuhurira thimu na gutire mathekete ega ni atugua ni marite na ni megito tuya mutungi guku mituini nigetha thauti ikiume kuma kuri Trump mwanjira atia ni maina mariko macio mungihe nima na makamwira atiriri ikarira giti kiu regera ta ithuĩ rutu hore ukuru rutu hore gekuo na gutu ukuru gutu hore tondu no wira thirikari ni ngona kweli Africa hano tukinyite tondu ma president ma Africa kweli ni makera mona kweli tuturatuhuragwo no ni thutha ici turathiriria Trump tukurikia na rugano roi gatheti no kanza ndo mathaa ma tumidi dakika igiri uko na hiko rugano kwenda go hutiti numa gatheti ya The Daily Nation
ni rugano rwigi mathomo na niko kwite nitukumurika Cigie mathomo na kiko kile niki gatheti yaku ni Cigie mathomo head teacher in big dilemma over school fees tukuiganaria maundu ka tuku balance ate wewe muciari tuku balance ate arutani arĩa marero ne thirikari na minister nginya mangoha ciana cia cukuru itikaigatwo na muci no mararira makauga ati ni mwagicirehe thukuru Yesu tikirega na tutikirega mainuke no maririaga tuhana kure crisis kana thina ungi tukiuga ati ni turetha kihonia gia thina tutirana ni gacira guteithura maundu maya magoha gatheti ya hindi gitwathoma nawe haha ndarona toro ni gwiciria ciana citu na gacoka ageciria aciari na gacoka ageciria arimu nao magĩũka magĩikara atĩa ngona magoha ciana tũrĩ ithuĩ ciothe tũcirute thĩinĩ wa private tũcitware public na rĩu tũragĩkire no headmaster nao nĩ marakaya makauga atĩ kweri ciana nĩ marĩ mwatũrehera nĩ nyingĩ mũno na nĩkĩo rĩu nginya magoha mena matiagire marugire gũtirĩ andũ a police marĩthiaga mathukuru-inĩ kana ona aciari nĩ tondũ mbica otho rĩngĩ no cirakiuma wakĩona ciana ona ciragĩthomera mĩtĩ-inĩ ũkona ciana imwe ona nginya iratũ matirĩ ciana maski matirĩ ciana ona gũthaka no cirathaka ona kũratuĩka ciana citegũkorwo cigĩthaka nĩ gĩconoko kĩnene mũno kũrĩ magoha nĩ tondũ mwaka mũgima nĩ atũrire tũrute ciana citũ thukuru agĩtũhe mweri 4 Januari nĩ tũkahingũra thukuru nĩ ikahingũrwo haina time ndĩronire ciana ingĩ ciana gũkũ Western marathire thukuru maraingatwo nĩ mwarimũ nĩgetha mathiĩ matahe maĩ na kanitha kana marathiĩ gũtaha nĩ kanitha kanene mũno tondũ mathukuru matirĩ na maĩ magoha nĩ aronire atĩ thaa ici handũ ha mbica ĩtire yũkaga gatheti-inĩ kana kũrĩ news arona ti wega tondũ thirikari nĩ gwĩcamba mathukuru ti mega twari ũrĩa kũrĩ ciana citũ no tũcigũrĩtie thukuru especially cia thirikari nĩ tondũ mũrigo nĩ mũnene na headmaster nĩ marakaya na matigia kũyumĩria tondũ meyumĩria marũgame tani mauge kwega nĩ mekũbutwo wĩra reka nĩ kĩmatetere njuge atĩrĩrĩ thirikari nĩ gũikarania thĩna tondũ tũrakĩrigwo ciana tũkĩmarehere na gũkĩrĩ o ciama iria cia arutani na nĩ ngwĩra akorwo nĩ ta mũndũ ta Raila Odinga onake nĩ aigĩrĩre o nĩ atĩ kweri thirikari nĩ ĩrekerie mbeca nĩ marengerwo arimũ nĩgetha ciana citũ cigĩthome karatathi ka mũthia nĩ wendete Cigie mathako no gatheti ya The Standard mũndũ ndiramũkenia mũno ti njega mũno na inyuĩ mũkĩrete Manchester ĩrĩa ĩngĩ nĩ wakenire mũno Fernandes should turn up in big games Kane say ũyũ nĩ Roy Kane na arĩa makĩrete mũbira kũrega nĩ mamwe mĩaka mĩingĩ mũno makĩria no arauga atĩ ũhoti wa Manchester United na mũno makĩria harĩ mũthaki nĩwe ũyũ Bruno Fernandes wa kuonania ũhoti wake mũno makĩria nĩ ũndũ ũkoretwo wĩna kĩaga mũno makĩria ũkĩrĩkia rĩ na tũrĩkie na riboti ĩyo rĩ hihi kariki na nĩ mũrakenete na nĩguo mũkĩgene nyinyi mũratongoria hihi wathire tũrĩ gakombe karakagĩrwo karinga kana karabao nĩgacenjio gĩtagwo karabao na nĩ gĩconoka niĩ ngaigua nginya ngĩmaka tondũ andũ a Arsenal ndamerire mũndũ ũngĩ mũbira ũcio twacinda na nĩ magĩthekagĩra mũthenya wa ira na tũkĩhũrwo nĩ timu ta Man City na Man City harĩ na athaki mena COVID koguo amwe matirakĩrĩ kĩwanja na Man U ĩrakĩrĩ na macambĩki othe players othe mũbira wa reke niĩ njuge mũthenya ũcio na nĩ ngwĩhoka na Soldier Old Trafford igĩtiarĩ kĩwanja hĩndĩ ya Ferguson atĩ nĩ tũkũhũrwo timu kĩwanja kĩa Old Trafford nĩ gĩconoko kĩnene mũno timu ta Man City ĩgĩũka ĩtũhũre bao igĩrĩ na tũticokio na yarĩ bao ĩmwe niĩ nguona atĩrĩrĩ Ole Soldier nĩ arenda quads 6 players na nĩ ũrĩa magĩrĩirwo gũgĩthiĩ nĩgetha akĩhote gũkĩcreate mũbira na midfield na no ndĩmwĩre striker nĩ njega striking force nĩ njega no midfield nĩ tũragwa tondũ nĩ tũkwenda andũ megũthaka ta Bruno Fernandes koguo gakĩgĩa midfield ta atatũ ngwĩciria ligi nĩ tũkuga tondũ bado tũrĩ na mbere ĩmwe hena kiugo kĩa mũthia kĩngĩ kiumire ĩkoretwo kĩhana kiumagara kiumia ti kiuru no tũragĩtindĩka bũrũri gĩgũkiuga nĩ mũtige moko-inĩ ma Ngai tũgĩkona na hĩndĩ wengĩ Ngai akĩmũrathime na nĩ gũkĩgĩria arĩa athuri aingĩ mũno Kamau makĩnjĩrĩte arĩa tũrũgĩtie nawe ranjini megũkĩgũra na mũthuri ũyũ twa thũgũnũi ehara Kariombangi mũthuri ũgĩtagwo Kĩnuthia wa Umoja wake no akamũkũnji mĩthamo wa Mũriũki nĩ athuri aingĩ makĩnjĩrĩte ranji yaku no ona mũthuri ũyũ to Karuki gĩthĩnji wa Karuki koguo rĩrĩa ũrĩ free ranji
lakini ni athuri mai kugurira lakini athuri ya kiama mwaki wa Kariubangi agikiuge muikare turi Gikuyu-ini nema ngiri ciakwa nĩ ũcio mũthuri ũtoka rũkini ndĩkĩmwe kĩmũgeithia mũno ciake nĩ ndamũkĩra ciĩngĩ ndikĩmwe no ndao ciao nĩ ndakĩamũkĩra tũgwethagia thĩ nĩ kĩamũha nĩ gũtũmĩra na tũkĩmenye na tũgĩthiĩ na nginyagia athuri aya yakwa na tũgĩthiĩ kana tũgĩthiĩ mwaki-inĩ wa athuri tũrona kũrogota na ngoro tigũkĩrĩa rĩ tũrona kũrogota rwari rũmwe rwa gũtũteithia na gũtũbanga mĩaka yũkĩte wĩ harĩ athuri aya matigeni atitaitaga gũtũmaĩ nĩma arathikĩrĩria kaigũ ũrĩa athuri marenda ũkũ nĩ Gikuyu TV ciuma Dan Wandu ciuma ngathĩti-inĩ tũkũhinyia kĩreka gĩkĩ kĩroka tũkũhinyia ciĩgiĩ mathomo nĩ tũtanenda tũrikĩrie mũno na Dan ciĩgiĩ mathomo tondũ harĩ arĩa moĩ na mahinyagia ciĩgiĩ mathomo Dan ona akorwo nĩ agĩthathaũraga ciĩgiĩ mathomo wĩra wake mũno makĩria gũthathaũra marĩa megiĩ maũndũ megiĩ mĩathanĩre na ũtongoria na mũno makĩria monyo nyendaga andeithie namo ciĩgiĩ mathomo twĩna andũ megiĩ mathomo na megiĩ ũmenyo wa mathomo kiumia gĩkoretwo kĩrĩ kĩa mathomo gĩkaĩroka tũgũkorwo tũkĩhinyia ciĩgiĩ ũrĩa mathukuru makoretwo magĩcokia na hihi nĩ mathĩna marĩkũ macio kana ciĩtagwo challenges iria ikoretwo thĩinĩ wa mathukuru kana ũguo mago harauga na arutani nĩ marauga na aciari rĩ ha gatagatĩ wao nĩ atĩa kĩreka rĩrĩ roka rĩa thaa igĩrĩ kinyagia thaa ithatũ ndũgathiĩ haraya gucia njũng'wa nĩgetha tũkorwo tũkĩhinyia ciĩgiĩ maũndũ megiĩ mathomo na rũciũ rwitũ rwa bũrũri rũrĩa rwambagĩrĩrio nĩ maũndũ megiĩ mĩthomere ya ciana citũ kũna Gikuyu TV tũkorwo tũkĩhinyia imwe cia ndũmĩrĩri ciaku tũgĩcokeria thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩroka ndũgathiĩ haraya tabarĩra nĩ Gikuyu rũcinĩ nĩ Gikuyu na ũtwarĩre kũrĩa Gikuyu television na ũtwarĩre kũrĩa 0721 1890 311 twambe tũingĩre twacokeria thĩinĩ wa ihinda rĩtarĩ coho makĩria. Gikuyu TV.